Maya nĩ mahoya ma rũcinĩ marĩa marĩ gũkinyagĩrĩra kuma mũthenya wa Jumatatu nginya wa Kana, tabarĩra ĩrĩa we ũtangĩtigithia. Wĩra wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mwĩhĩtĩre, na nĩ wega andũ arĩa mekũhota kwambata irĩma-inĩ mambata irĩma-inĩ. Andũ arĩa mekũhota gũthiĩ ngurunga-inĩ mathiĩ ngurunga-inĩ. Maithori maitũ nĩ megũkinyĩra Ngai, ruo rwitũ nĩ rũgũkinyĩra Ngai. Arahũraga roho waku o rũcinĩ ciahanda thaa 11 nginya thaa 1 mbere ya thĩ yothe kwarahũka, tũgathĩnjĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop Dr. John Githiri. Wananyitwo nĩ thĩna wa kũrigwo gwĩka atĩa? Wananyitwo nĩ thĩna wa kũrania maya nĩ maũndũ marĩkũ? Mathaa macio waikarire wĩthikĩire, Ngai ũyũ tũracaria wa restoration, Ngai ũyũ cokagĩrĩria, nginya na mathaa maitũ nĩ tũrenda gũcompensatwo nĩwe. Thaburi 35 amu marakara make no ma kahinda kanini, ĩndĩ mĩturanĩre yake nĩ ya gũtũũria mũndũ muoyo. Kĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ, na rũcinĩ ũgũkaroka ngemi. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ambararia guoko gwaku, moko maku wĩre Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ Mwathani. Ona mahinda-inĩ maya itarĩ wĩra, ona mahinda-inĩ maya ndĩna mathĩna maritũ, ona mahinda-inĩ maya ndĩratahwo, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ. Ndũkahĩtũkagwo nĩ mahoya maya. Nĩkĩ kĩhanĩkagĩra mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa ũhako woka igũrũ rĩake? Mĩrango nĩ ĩhingũkaga, mĩnyororo ĩkohoka na mũndũ akagĩa na hinya mwerũ. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba, tarĩki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩ tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo, nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyua korwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke, ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mwĩna hinya wa Ngai witũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai witũ na gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa ũnjũĩ na ngaigua kũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie nĩ Ngai, Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie hamwe nawe nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũtungatagĩra. Arahũka, ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Arahũka, wĩtware na magũrũ maku. Arahũka, wamũkĩre kĩrĩa ũtũũraga wĩriragĩria. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtheru. Ngai wĩ mũigua-tha ona wĩ mũhoreri. Ndahoya gũtherio nĩwe ona kwamũrwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona ũhoti mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Nĩ wega nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ waragia na njĩra ya iroto na cioneki, na kũngĩ tũgekora nĩ twateirwo. Kũngĩ tũgekora nĩ twathinĩkanirio. Kũngĩ tũgekora tũrenderwo maũndũ o moru. Kũngĩ Ngai kĩgongona kĩa ma tũgekora tũrĩ mathĩna-inĩ matiganĩte. Nĩ twaregana na cioho ciothe, twaregana na mahinya na maroho mothe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na tũgakwĩra nĩ thengio nĩ gũtũguũrĩria. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ngũgũtĩĩa mũno, na ngakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rwa mbara citũ ciothe Mwathani, kũrĩa tũthinĩkanĩtio tũgitĩre, kũrĩa tũikanĩtio Ngai tũmenyerere, ona kũrĩa tũharaganĩtio Ngai tũcokanĩrĩrie, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Kũrĩa tuohetwo tuohore, kũrĩa tũrenderwo maũndũ moru twĩhokete maũndũ mega, na twĩhokete kiugo gĩaku, tondũ nĩ kiugo gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndetĩkia Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengio we waragia na iroto na cioneki. Nĩ thengio we mũnene na mũtheru ta kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũrũĩrĩre mbara ciothe no tũhotanĩre, na ithuĩ twarahũke tũkinyũkie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona ndudu cia mwathie na ndaimenya, akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere, ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Igoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua, mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie. Itherũ mwarũmĩrĩra Mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩ mwene ciothe,
thĩinĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno rĩo ndũkĩaga. Macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ, nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni, nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩwanjiarire na Roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩwanjiarire na Roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ, na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana, mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio, ndũkanerigwo nawe rigwo hingo igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ cia twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki, wĩtĩkĩra tono nene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma, wĩrorere imaũgĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani, mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ.
andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake gotha na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki, nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũikare mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mũteithĩtio nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Arahũka wĩ hau ũrĩ gĩtanda-inĩ kĩu, na ngwaria ũhoro wa itanda ithatũ, na ndĩrenda gũkwĩra warahũke na wĩhĩke, tondũ kwarahũrwo nĩ warahũrĩtwo, na ihinda rĩaku nĩ rĩrĩ rĩa kwarahũka. Mwathani arogocwo mũno. Gĩtanda kĩa mbere kĩrĩa ndĩrenda ume thĩinĩ wakĩo nĩ kĩa mũrimũ. Uma thĩinĩ wa gĩtanda kĩu, wĩnyitĩrĩre gĩtanda kĩu kahora kahora, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, ona mwana mũnyinyi. Itanda cia mĩrimũ kĩarĩrie gĩtanda kĩu, ũkĩrĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndagũkomera mĩaka mĩingĩ, nĩ ndagũkomera mathaa maingĩ, warie nakĩo, nĩ ndagũkomera mĩaka mĩingĩ mũno mũno mũno, mĩeri mĩingĩ, na ndĩraria ũguo ngĩmenyaga kũrĩ andũ marũgamĩte mwena-inĩ wa ICU wa maithe na manyina. No ũremwo nĩ gũkinyia guoko harĩa mamu wanyu arĩ, no ũremwo nĩ gũkinyia guoko harĩa baba wanyu arĩ, no ndĩrenda tũgĩe kĩrĩko. Rumu-inĩ ĩyo arĩ, macini-inĩ icio aikĩtio, ambararia moko wĩ rumu-inĩ ĩyo. Uge mami witũ nĩ ihinda rĩa kwarahũka kuma ICU. Baba witũ nĩ ihinda rĩa kwarahũka kuma ICU. Mwana wakwa nĩ ihinda rĩa kwarahũka na kuma ICU. Na nĩ ndũmĩirwo marĩtwa ma andũ aingĩ mũno me macini-inĩ. Ndiagĩte marĩtwa maingĩ. Na igua ngĩkwĩra nĩ maingĩ nĩ maingĩ. No gũtirĩ ona ũmwe wĩ macini-inĩ ndũmĩirwo rĩtwa rĩake ũkũhorera macini-inĩ, ũgũthirĩra macini-inĩ, ũgũkuĩra macini-inĩ. Ndũrĩ mũcerere na ndĩretĩkia ndũrĩ mũcerere. O thibitarĩ-inĩ ĩrĩa marĩ nĩ marahũke metware. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũhonanagia, Ngai ũtarabatara ndurĩinie andũ njuge nĩ arwaru na ti arwaru nĩgetha atĩ mahonio nyonekane ndĩ na hinya.
ndirabatara gwetha hinya wa maheni kigongona-inĩ kĩa Ngai. Njĩtĩkĩtie kiugo gĩkĩ na tũngĩgĩthoma twĩ ngwatanĩro nĩ ũkuma gĩtanda-inĩ kĩu kĩa mbere kĩa mũrimũ. Kwĩna mawĩra maingĩ Ngai arekereirie igũrũ rĩa andũ, na kwĩna hinya mũingĩ mũno wa kĩgongona kĩa Ngai ũkwarahũra andũ arĩa mũĩ na arĩa mũtoĩ. Tondũ kũingĩ na kaingĩ makrusedi-inĩ nĩ kũhonagio andũ mũtoĩ. Gũkũhonio nginya andũ acio itũũra rĩanyu, gũkũhonio nginya mũndũ ũcio mwanarigania nake, na mũndũ wĩna ũira ararĩ mũrwaru, onawe we mwenyewe ũrute ũira. Arise, your time has come. Kaingĩ tũkĩaria ũhoro wa arise and sign, twĩciragia o ũhoro wa mbeca tu, twĩciragia o ũhoro wa ũtonga tu, twĩciragia o ũhoro wa irathimo tu cia tũrĩe na tũnyue. Rekei tuohorwo tume nda-inĩ na tũtige gũtongorio nĩ nda, ariũ na arĩa ithe witũ. Tondũ gũtongorio nĩ nda nĩ mwĩtĩo na kwenda kwĩonania, na kwenda kwĩonania nĩ warahũka watiga gũthiĩ na magũrũ rĩu wambĩrĩria gũthiĩ na ngari. Ndenda kwaria ũhoro wa itanda ithatũ irio kuma thĩiniĩ wacio. Na ndakwĩra gĩtanda kĩa mbere nĩ mũrimũ, na wĩtĩkie kwĩ Ngai warahũranaga. Ihinda rĩaku nĩ rĩu rĩa kwarahũrwo kuma gĩtanda-inĩ kĩu kĩa mũrimũ. Ihinda rĩaku nĩ rĩrĩ rĩa kwarahũrwo kuma ruo-inĩ rũu. Ndũkamakio nĩ cuma icio wĩkĩrĩtwo mũgongo, ndũkamakio nĩ cuma icio wĩkĩrĩtwo magũrũ na moko. Arahũka, ndakwĩra warahũke. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ũtatũ Mũtheru ngĩkwĩra warahũke, na wetĩkia nĩ ũkwarahũka. Na itanda cia thibitarĩ nĩ ciohaga andũ, tondũ onacio nĩ ikoragwo ikĩbatara thabuni wa gũcithambia, na nĩ imenyaga we nĩwe thabuni. Nĩ ikoragwo ikĩbatara moko ma gũciara, igatĩ gĩtandĩkwo wega, kwarwo wega, na gĩtanda kĩu nĩ kĩendaga gĩkaigwo gĩ gĩtheru. Nĩ gĩkwĩraga ikaranga, mũndũ wakwa wa gũthambio ke, rega. Ikaranga, mũndũ wakwa wa kũnjarĩra macuka oke, rega. Ni wakati wa kuamka sasa. Nĩ gĩkwĩraga tũhũthagĩra detergent cia goro, na we nĩwe wĩna mbirũ itũ ya detergent cia goro. Kĩresa gĩtanda ndekia, thiĩ ngatungatĩre Ngai wa irĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Johana 5 kwambĩrĩria 8. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Kĩu nĩ gĩtanda gĩaku, ndũkainũkie mũciĩ. Nĩ tondũ erirwo kĩbarĩ etware, tondũ nĩkĩaingĩrĩtio nakĩo na he harĩa kĩoimĩte. Atĩ na kahinda o kau mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya kĩbarĩ gĩake agĩtwara. Ariũ na arĩa ithe witũ, ũrĩa Ngai anguũrĩirie ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩa tũrarwara, ona itanda nĩ irabatara ikomerwo. Na ithuĩ tũgũkararia nginya itanda, tũgũkararia nginya macuka ma itanda, either ciĩ mũciĩ kana ciĩ mathibitarĩ. Twĩre Ngai nĩ atwarahũre.
nigetha hinya na utorania wa Ngai wonekane na ndarekereria hinya wa gukuohora gitanda-ini kiu ona murimu gukometie hau ariu na ithe witu gitanda kiu ni kirabatara maintenance. Ngai witu arotuteithia tondu muru wa Ngai uria twendete erire mundu thiini wa Johana 5 ati ukira woe kibari giaku witware inukia kibari mucii. Bwana asifiwe sana. Nake Jesu witu akimwira atiri ukira woe kibari giaku witware na kahinda o kau mundu ucio akihona akioya kibari giake agitwara. We hari uri eherera kibari kiu gitagwo gitanda gia thibitari. We hari uri etikia riu ati ihinda riaku ria kwarahuka ni ikinyu. Mwathani arotuiguirira tha. Etikia riu ati ihinda riaku ria kurekio ni macuka ma gitanda ni ikinyu. Etikia riu ihinda riaku ria gwitigithukania na miruke ya thibitari ni ikinyu. Ariu na ithe witu, mundu uria kuigua na etikie, uria kuigua na etikirie muru wa ithe kana mwari wa ithe, uhoro ucio ni ugukinyanira na ni ukaruta uira uge ni mugambo ndaiguire ndi gitanda-ini ngirwo ndigana na gitanda gia thibitari. Riu ni ihinda riaku we witikio na dimension ingi abotigana na riboti cia ndagitari. Tuheanaga riboti cia ndagitari ati ndagitari akiuga ni kuri na riboti ya gitanda ndirenda warahuke. Utigane nakio na gitiandikaga na gitiaragia. Kaba ndagitari waragia, kaba ndagitari wandikaga ugathoma, gitanda gitiri undu gikwandikagira no mbeca gigwitagia gikwiraga horeria ruo rwaku haha. Mandiko maroiga thiini wa Isaia 53 no riri atihirio ni undu wa mahitia maitu ona akihenjwo ni undu wa waganu witu nakuo kuhurwo kuria gwatumire tugie na uiguano niwe waiguire nakuo, niwe waguire nakuo na ithuĩ tuhonagio ni undu wa mitunda ya kuria ahurirwo. Uguo niguo iguru riroiga, noguo niguo Ngai araria rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Miaka iyo turite ndiramakania gitanda-ini kiu ona ngemohithanagio na macuka matikoime na ni undu wa ruo na matigetha gute. Umuthi turariria gitanda. Arahuka. Arise and shine, your time has come. Muru na mwari wa ithe witu arahuka. Ngai tondu wi Ngai, teithia muthuri uyu kuigua na gutaukwo, teithia mutumia uyu kuigua na gutaukwo, teithia mwanake uyu kuigua na gutaukwo, muiritu uyu na mwana munyinyi reke maigue na mataukwo. Ciana iria ci itanda-ini twariria itanda ici irekie ciana citu. Ciana iria ci macini-ini twariria macini ici irekie ciana citu. Ngai tondu wi Ngai, itanda ici cia thibitari ni irekie athuri na atumia na anake na iretu ona ciana nyinyi, ni imarekie. Ngai tondu ni uri uhoti na niwe wi wiki uhonanagia,
ndaria uhoti waku itanda-inĩ ici cia thibitarĩ ona itanda-inĩ ici cia mĩciĩ inyitĩte andũ na ikamakomia hau cietereire mũrwaru ũyũ athũkũme mbeca cia macuka mahũrwo na thũkũme mbeca cia maintenance ruo nĩruo rũrathũkũmĩra gĩtanda. Ngai wĩ Ngai ũhonanagia, Ngai wĩ Ngai wohoranaga, Ngai wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndacera mathibitarĩ mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na marĩa mothe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja kũrĩ andũ arĩa marathikĩrĩria na arĩa maranjigua, ngeria kũhona na ngeria gwĩtĩkia Ngai ũtorania-inĩ, ũhotani-inĩ, hinya-inĩ wa andũ aya kwarahũka na gwĩtwara na moime cioho-inĩ cia itanda-inĩ ici. Nĩ thengio Ngai. Ũguũrio wa ũgĩ na ũmenyo nĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Andũ aku nĩ moheirwo itanda-inĩ ici, andũ aku nĩ mahingĩrĩirio nĩ itanda-inĩ ici. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũrũĩrĩre, Ngai tũhotanĩre, Ngai ĩtĩkĩra gũtũma andũ aya maigue na mataũkwo na memenye marahũke, tondũ ihinda rĩao nĩ rĩakinya. We nĩwe igongona rĩrĩa rĩa ma, we nĩwe igongona rĩrĩa itheru. Wambirwo mũtharaba-inĩ thakame ĩgĩitĩka matihio-inĩ, thĩ yothe ĩgĩthingitha, kwa ngoma gũkĩhingũka, ũgĩikũrũka kuo ũkĩoya bungũro, ũkĩoya cabi, ũgĩtũhingũrĩra kũrĩa twahingĩrĩirio mĩrimũ-inĩ, ũgĩtũhingũrĩra kũrĩa twahingĩrĩirio itanda-inĩ cia gĩkuũ, ũgĩtũhingũrĩra kũrĩa twahingĩrĩirio itanda-inĩ cia mĩrimũ, itanda-inĩ cia mathĩna. Niwe wĩna bungũro Mwathani, niwe wetirie cabi ũthamaki-inĩ wa nduma, ũthamaki-inĩ wa thũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwaneneha. Ngai witũ ũrotĩo na ũrwokumio, Ngai witũ ũrwoneneha, Ngai witũ ũrwambarara, ũrotũrũĩrĩra mĩrimũ-inĩ nĩwe tuohaga, ũrotũrũĩrĩra mathĩna maya matuohaga, ũrotũhonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ũrwohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, reke marahũke tondũ ihinda rĩao nĩ ikinyu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha. Mĩrĩ ĩno nĩ kũgacia ĩgacĩtio nĩ mĩrimũ, ĩna gĩko kĩa mĩrimũ, no tondũ gwĩ thakame yaitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩĩtĩkĩre gũtũgacũra rũcinĩ rũrũ, nĩĩtĩkĩre kũgacũra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Thakame ĩno nĩĩthambie there, nĩĩthambie andũ aku mathere, ĩmagacũre gĩko-inĩ kĩa mĩrimũ. We ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. We ũrĩ ũhoti mũingĩ wĩohonanagia, we Jehova Rava, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũririkane tu Ngai, eheria ũhinga ngoro-inĩ citũ, eheria kĩmene ngoro-inĩ citũ, eheria wara ngoro-inĩ citũ, Jehova, nĩgetha tũkinyanĩrie tugi ũyũ wa kwĩra andũ aya marahũke na metware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima-rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ twathenga ũhoro-inĩ wa gĩtanda kĩa mũrimũ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 7 laini ya 10. Twĩcirie ũhoro wa gĩtanda kĩu kĩngĩ. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ: nake Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, ũkĩra, ũkwĩgũithia ũguo ũturumithĩtie ũthiũ thĩ nĩkĩ?
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 11, Isiraeli nĩ kwĩhia mehĩtie, ti itherũ nĩ magararĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndamathire marũmagĩrĩre. Ti itherũ nĩ moete indo iria ciamũrĩtwo cia kũninwo na makaiya, ona makahenania, ona magaciĩkĩra indo-inĩ ciao ene. Bwana asifiwe sana. Rekei tume gĩtanda-inĩ kĩa mawaganu na gĩa kwenda kũiguĩrĩrwo tha. Uma gĩtanda-inĩ kĩa mawaganu. Ihinda rĩa ũhonokio nĩ ikinyu. Joshua ona arĩ njamba, ona arĩ mũrũi wa mbara, akĩgũithia thĩ. Nĩ kuona maũndũ marĩa onete Isiraeli. Jehova akĩmwĩra ũkĩra, ihinda rĩaku nĩ ikinyu Joshua, ũkwĩgũithia thĩ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Joshua, ũkwĩgũithia thĩ nĩkĩ? We mũtumia ũyũ kwĩgũithia thĩ nĩkĩ? We mũthuri ũyũ ũregũithia thĩ nĩkĩ? Mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi mũregũithia thĩ nĩkĩ? Jehova arakwĩra ũkĩra, ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Tiga kwĩgũithia thĩ rũkũngũ-inĩ, ũkĩra. Tiga kwĩgũithia thĩ handũ ũngĩiguĩrĩrwo tha, ũkĩra, ihinda rĩaku nĩ ikinyu, wĩrathimirwo nĩ Ngai. Ũkĩra, ũingĩre ita-inĩ, tiga kwĩgũithia thĩ, tiga kwĩgũithia rũkũngũ-inĩ, tiga. Gĩtanda kĩa rũkũngũ-inĩ tigana nakĩo, gĩa kwenda kũiguĩrĩrwo tha, atĩ wĩ mũhunyũku, ũkĩra. Nĩ ũgũkĩra mũthuri ũyũ, nĩ ũgũkĩra mũtumia ũyũ, nĩ ũgũkĩra ume rũkũngũ-inĩ. Ngai nĩ arenda gũkwambatĩria ngathĩ ĩyo ĩngĩ, no we no gũkoma ũkomete rũkũngũ-inĩ, o ũkĩinaga mbara cia kĩroho ũrĩa ciaingĩhire. Tigana nacio, itũrĩte kuo. Ũkĩra gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ kĩa rũkũngũ, warahũke. Bwana asifiwe sana. Ũkĩra gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ, gĩa kwenda gũtũra ugaga mbara nĩ ciaingĩhire, mathĩna nĩ maingĩ. Uma rũkũngũ-inĩ rũu. Gĩtanda kĩa rũkũngũ kĩeherere, wĩrathimirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha, ona niĩ njigue kiugo kĩa Ngai ũguo kĩroiga na ndĩgĩathĩkĩre, njũkĩre rũkũngũ-inĩ rũrũ. Rũkũngũ rwĩ wana mũingĩ mũno. Rũkũngũ rwĩ na mathĩna maruo. Ũkĩra ume rũkũngũ-inĩ, we wĩ mũndũ mũgima. Ũguo maũndũ ma rũkũngũ-inĩ tigana namo. Ndũkinyĩte gũcoka rũkũngũ-inĩ, ndũkinyĩte gũcoka tĩri-inĩ. Arahũka, arahũka, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Arahũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Uma gĩtanda-inĩ kĩa rũkũngũ. Nĩ ũrendwo ũkĩre, no we no kwĩrekania ta Joshua. Na we wĩ mũrũi mbara, na nĩ ũrũĩte na ũgatorania, no ũrenda gũikara rũkũngũ-inĩ. Mbara ya mahoya nĩ ũtoranĩtie nayo,
Bara ya kwaga guoya nĩ ũtoranĩtie nayo, na nginya nĩ ũthurĩtwo ũrĩa Joshua thurĩtwo. Ũkĩra ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Arahũka mũthuri ũyũ, arahũka mũtumia ũyũ, arahũka mwanake na mũirĩtu, ona mwana mũnyinyi. Nake Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, ũkĩra, ũkwĩgũithia ũguo ũturumithĩtie ũthiũ thĩ nĩkĩ? Joshua, ũkwĩgũithia ũguo nĩkĩ ũturumithĩtie ũthiũ thĩ? Isiraeli nĩ kwĩhia mehĩtie. Ti-itherũ nĩ magararĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndamathire marũmagĩrĩre. Nĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai. Nĩ twagararĩte uge wa Jehova Ngai. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie. Ũrĩa twerirwo twĩkage tiguo twĩkaga. Ũrĩa twathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai tiguo twĩkaga. Ngai tũrekere. Atĩ Isiraeli nĩ kwĩhia mehĩtie. Ti-itherũ nĩ magararĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndamathire marũmagĩrĩre. Ti-itherũ nĩ moete indo iria ciamũrĩtwo cia kũninwo na makaiya. Isiraeli nĩ rĩiyĩte, ona makahenania, ona magaciĩkĩra indo-inĩ ciao ene. Indo cia maheni nĩ tũcitukanĩtie na indo citũ. Indo iria ciamũrĩtwo ikaigwo kando atĩ nĩ cia kũninwo nĩ tũciyĩte Ngai. Tũiguĩrĩre tha nĩgetha tũhote gwĩtiria thũ citũ. Tũkomete rũkũngũ-inĩ, gĩtanda-inĩ kĩa rũkũngũ, nĩ tondũ nĩ tũramenya tũtihota gwĩtiria thũ, nĩ tondũ nĩ twagararĩte uge wa Ngai. Nĩ twagararĩte uge wa Jehova. Nĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai. Tondũ ũcio ciana cia Isiraeli itingĩhota gwĩtiria thũ ciacio, na nĩkĩo ikũhutatĩra thũ ciacio. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo nĩ igwatĩtwo nĩ kĩrumi. Ngai kũgerera thakame-inĩ ya mũrũguo. Twehererie kĩrumi gĩkĩ kĩa rũkũngũ rũrũ, gĩtanda-inĩ kĩa rũkũngũ. Niĩ na niĩ ndigacoka gũikara hamwe na inyuĩ rĩngĩ, ona rĩ, tiga o mũninire kĩndũ kĩu kĩamũre gĩa kũninwo kĩehere thĩinĩ wanyu. Ngai arotũteithia. Ngai nĩ tuonete tũkomete rũkũngũ-inĩ tũgĩtua twĩ mbara-inĩ. Nĩ tuonete ũhinga ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Nĩ tuonete ũhinga ũrĩa ũrĩ makanitha-inĩ. Ũguo rĩndĩ kĩrumi nĩ gĩtũnyitĩte. Ngai tũrekere no tũiguĩrĩre tha. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Ngai witũ arotũteithia. Atĩ nake Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, ũkĩra, ũkwĩgũithia ũguo ũturumithĩtie ũthiũ thĩ nĩkĩ? Isiraeli nĩ kwĩhia mehĩtie. Ti-itherũ nĩ magararĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndamathire marũmagĩrĩre. Ti-itherũ nĩ moete indo iria ciamũrĩtwo cia kũninwo na makaiya, ona makahenania, ona magaciĩkĩra indo-inĩ ciao o ene. Tondũ ũcio ciana cia Isiraeli itingĩhota gwĩtiria thũ ciacio. Tũraremwo nĩ gwĩtiria thũ, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ wa mawaganu maya. Tũraremwo nĩ gwĩtoria thũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ tũretugutania ta Joshua rũkũngũ-inĩ, tũkĩorotaga andũ arĩa angĩ, tũkiugaga ang'ania tiega, ang'ania tiega. Tondũ ũcio ciana cia Isiraeli itingĩhota gwĩtiria thũ ciacio.
Tutingĩhota gwĩtiria thũ cia mĩrimũ tutatiganĩte na mawaganu. Tutingĩhota gwĩtiria thũ cia mathĩna tutarahũkĩte kuma rũkũngũ-inĩ. Ngai akĩarĩria Joshua akĩmwĩra ũkĩra, ũgwĩcugucania thĩ nĩkĩ? Na wĩ mũndũrũme, ũgũtinda rĩu hau ũkĩrĩra? Indo ici na nĩ ciairwo rĩ, andũ ana nĩ magararire uge wakwa rĩ. Joshua ndũkĩre ngũhe direction ĩngĩ. We Joshua wa ihinda rĩrĩ ndwarahũke. Ũgũtinda ũkiuga hau nĩ ũtoretio nĩ mbara. Githĩ ti ũtigane na mawĩhia na mawaganu maku, wĩre Ngai niĩ ndwĩrĩra. Mwathani arotũteithia mũno. Ngai arotũruta itanda-inĩ ici cia rũkũngũ. Ngai arotũruta itanda-inĩ ici cia kũnyararwo. O tũkĩonekaga tũrĩ na hinya, o tũkĩonekaga tũrĩ na ũhoti. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai akũiguĩrĩre tha, na njiguĩrĩre tha. Mwathani akũrathime. Ngai ũyũ agũtoranĩrie na akũrute gĩtanda-inĩ kĩu kĩa rũkũngũ. Rũkũngũ rũkuĩte waganu wa mĩthemba yothe Joshua. Rũkũngũ rũkuĩte mehia ma mĩthemba yothe. Arahũka. Mwathani arokũrathima na akũririkane we wĩ gĩtanda-inĩ kĩa rũkũngũ. Ume gĩtanda-inĩ kĩu. Ũrerwo ume tondũ ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Ũrerwo ume tondũ ihinda rĩaku nĩ rĩhĩtũkie. Ndũkae kũhĩtũkwo nĩ mahinda na mathaa, o ũkiugaga tũrĩ a ndini ĩno. Anene a ndini yothe nĩ magomanĩtwo nao na makarekereria marũa ũrĩa mekũhatĩrĩria ndini cia kĩroho. No ti ihinda rĩa gũtinda rũkũngũ-inĩ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Ona nĩ kũhĩtũkĩtio kanitha ũrĩa ũrendwo ũkorwo ũgĩtawara Kenya. No tũtingĩmainamĩrĩra na tũtingĩmaigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka tondũ mbara ti hũthũ, ariũ na ithe witũ. Na mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Mũndũ ũrĩa wa gwĩtĩkia nĩ etĩkie na thaithe Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda nĩ ikinyu tume rũkũngũ-inĩ tondũ tũrĩete. Ihinda nĩ ikinyu tume gĩtanda-inĩ kĩa rũkũngũ. Na njiguo na niĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kuma gĩtanda-inĩ kĩa rũkũngũ. Athĩnjĩri Ngai aya magiaga Jeremia no mekuo. Athĩnjĩri Ngai aya magiaga Danieli no mekuo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũtoranĩria. Aya mendirie mũrũ wa Ngai no mekuo na nĩ mendetie kanitha. Wameuza kanisa. Wacha niseme hapo na Kiswahili ndiposa waweze kuelewa. Bwana asifiwe sana. Jusi ati ni kitu ya siri. Hakuna kitu naficha hapo. Kwani mutadu? Sasa ni wakati wa kuamka. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Niĩ hakwa nĩ ngũrega kanitha na mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũhatĩrĩrio thĩ yothe, to Kenya tu, nitakata dunia mzima. Na ndikũnyitanĩra, na ndikuoya bahasha ya mũndũ. Mũtiremetwo nĩ kũruta kĩbaũ. Icio mũrutaga nĩ njiganu, 10, 100, 30, nĩ njiganu. Ndikwendia mwĩrĩ wa Mwathani mbeca. Niĩ ndigũthiĩ kũina rwĩmbo. Rehe icio 30
Uria muriona ndanyita ndamumumunya, ona mwenda kumuraga horo ni wanyu. Woi, eia, meotorire muthiori, mamugwe me mamurage ameherere, nigetha mone kamweke mahorie mwaki. Bwana asifiwe sana. Uma gitanda-ini kia rukungu, ukira ihinda riaku ni ikinyu. Ngai witu arotuiguirira tha, Ngai witu aroturuirira. Ni ihinda ria njamba irugame ciume rukungu-ini, na ngendo iria tuguthie Ngai utuhe thayu, maundu maria mothe tugwika tutongorie, na tutiretigira. Tani kendige kuga tutiretigira, ndiretigira, na ni njona inyuĩ mutiretigira. Bwana asifiwe sana. Tungana micemanio ya kuria na kunyua, muhatiririe mwiri wa Mwathani. Riai piu, mugũcitahĩka ciumĩte na nda na mwena. Nĩkĩo wonaga andũ makĩrutĩrwo kĩoro gũkũ, nĩ gũtahĩka indo iria wanarĩa itarĩ njega. Ũratahĩka na nda, haiya, no warĩte na kanua. Ũyũ wĩra wĩna mwene, ũyũ thamaki nĩ wa Ngai witũ, na nĩ ihinda rĩa njamba ici gwĩtwo Joshua ciarahũke ciume rũkũngũ-inĩ. Ũngĩona mũndũ akĩnyota rũcinĩ na ti mũrwaru handũ, nĩ kũmenya nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Ona wewe bokunde tũmaĩ, nitwakwa tũrĩ o haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka kũrũĩrĩra kiugo kĩa Ngai, ti kanitha wanyu. Ndirarahũka ndũĩrĩre kanitha wa Theophilus, ndirarahũka ndũĩrĩre ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. And I'm ready. Na thĩ yothe igue na ĩnyite, ona thamaki na thĩnjĩri Ngai othe maigue na manyite. I'm ready. Na ithuĩ tũtirarengwo mĩtwe, ihinda ti ikinyu. Rĩakinya rĩa kũrengwo mĩtwe nĩ ngũmwĩra. No kũmakio hanini. Ngai akĩaria na Joshua, nake Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, ũkĩra ũkwĩgũithia ũguo ũturumithĩtie ũthiũ thĩ nĩkĩ? Isiraeli nĩ kwĩhia mehĩtie Joshua, ũkĩra. Ti itherũ nĩ magararĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndamathire marũmagĩrĩre. Ti itherũ nĩ moete indo iria ciamũrĩtwo cia kũninwo na makaiya, ona makahenania, ona magaciĩkĩra indo-inĩ ciao ene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ ũcio ciana cia Isiraeli itingĩhota gwĩtiria thũ ciacio, na nĩkĩo ikũhutatĩra thũ ciacio, nĩ gũkorwo nĩ igwatĩtwo nĩ kĩrumi. Niĩ na niĩ ndigacoka gũikara hamwe na inyuĩ rĩngĩ. Onarĩ, tiga o mũninire kĩndũ kĩu kĩamũre gĩa kũninwo kĩehere thĩinĩ wanyu. Kĩndũ kĩu kĩamũrĩirwo kũninwo gĩtaragocithia Ngai, rekei gĩthenge thĩinĩ witũ. Ndakwĩra mĩcemanio ya ndini nĩ ĩrĩkĩte yothe, na ngwĩra ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhu, na ndũkorie menyagĩra kũ tondũ na ndigĩtagwo. No ndungataga Ngai ũguũragia, ndungataga Ngai waragia, ndungataga Ngai ũnyonagia. Nĩ harĩa marenda haha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ihinda rĩa kuma gĩtanda-inĩ kĩa rũkũngũ Joshua, ũrũĩrĩre kĩrĩa kĩo. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Nĩ mwanyita kĩu nĩ gĩtanda gĩa kaigana gĩa kerĩ. Twambire twaregana na ũhoro wa itanda cia thibitarĩ gũtuoha na kuoha andũ aitũ. Ona niti ikunjoha nĩ twathenga gĩtanda-inĩ kĩa rũkũngũ. Ngũkwĩrĩte ngũkũhe ũhoro wa itanda ithatũ. Awa, we nĩwe ũtũteithagia na nĩwe ũtũhotanagĩra. Mũcemanio wa Saitani na andũ ake nĩ mũcemanie. Na rĩu nĩ wĩkĩrĩtwo hinya na njĩra ya ũũgĩ mũingĩ mũno. Mareciria ũrĩa megũkiria Joshua, na nĩkĩo nawe wonire hatiagĩrĩire Joshua korwo arĩ rũkũngũ-inĩ, akomete gĩtanda-inĩ kĩa rũkũngũ, atĩ nĩgetha iguĩrĩrwo tha. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩngũgũtĩĩa we ũtarĩ hĩndĩ ũhenanagia, na we ndwaragia ta wĩ bũrũri wa ũgeni. Nĩngũgũtĩĩa Ngai, andũ othe marendwo macoke ndini-inĩ, na mũgambo ũcio ũkahĩtũkio. No nderirie andũ aya kanitha nĩ ũgwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Rĩu nĩ hĩndĩ gũcacĩte na nĩ hĩndĩ kũrũrĩte. Arĩa marĩ wathani-inĩ nĩ monete matonyetio wathani-inĩ nĩ kanitha, na rĩu nĩ monete kanitha ningĩ nĩ umagarũrĩte, nĩ umagarũrũkĩte. Ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ ũngĩhĩtia njĩra na wage gũcarĩrĩria. Kanitha nĩ wahĩtirie, nĩ wagereire njĩra ĩtakũgocithirie, no ririkana kũrĩ maroho maragũraga na makaria roho wa maheni, na nowe warekereirio ũndũ ũcio. Ririkana we wĩtagwo Ngai, kwĩ hĩndĩ waririe na Samueli ũkĩmũtũma kwa Jesse, agĩkwĩra na kanua gake kiugo-inĩ gĩaku atĩ nĩ ekũragwo nĩ Saũlũ. Ũkĩmwĩra akũria, Saũlũ akũria, ũigĩrĩre kagondu ciande-inĩ ciaku, ũmwĩre wathiĩ kũrutĩra Jehova Ngai igongona, nĩ ũndũ wa kũgitĩra muoyo wa Samueli. Aingĩ aitũ nĩ mĩoyo itũ tũragitĩra, no nĩ twoima rũkũngũ-inĩ, na arĩa megũtaũkwo mataũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Na tondũ wĩtagwo kĩhoti wa Jakubu, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũhete. Nĩ twoima gĩtanda-inĩ kĩa rũkũngũ-inĩ. He andũ aya ũũgĩ na ũmenyo rĩrĩa ũhete kiugo gĩa kwaria, magakĩigua na magakĩnyita na magataũkwo. Na arĩa mataũkagwo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, arĩa matataũkagwo no tũkũmathomithia matige gũtuĩka arutwo, matuĩke atũmwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, wĩ Ngai igũrũ rĩa mũikarĩre wakwa. Nĩ ndoima na niĩ rũkũngũ-inĩ ndute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na tondũ wĩtagwo hinya mũingĩ, tũtikũrĩa indo irĩ thaahu kana indo irĩ mũgiro, na tũtigũtukania indo ciene na indo citũ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, na kũrĩa twana tukanio tũrekere, na iria tũtukanĩtie tũbatiĩ gũcokia nĩ tũgũcokia. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen,
Amen. Amen. Amwithia muno eroreri murata wa Ngai TV. Nĩ TV ĩngenagia mũno o rũcinĩ no nginya ndĩrorere Bishop Gĩthirĩ. Na ndathimaga na ciugo ciake njega mũno. Nyumagara wĩra-inĩ nĩ njiguaga andathimĩte mũno. Na nĩ twarangagia na njeci ya nduthi nĩ njũkaga ngacare nao kiugo kĩrĩa ahe no nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njoi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge.
Mwathani amũrathime na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na gũkorwo mũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 5 kwambĩrĩria raini ya 7. Aefeso chapter number 5 kwambĩrĩria 7. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ: tondũ ũcio rĩ, tigagai kũgwatanĩra nao maũndũ macio. Nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma, na rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri, nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga, na ũhoro wothe wa gwĩkana wega na wa ũthingu, ona ũhoro ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Haleluya. Gĩkĩ gĩtanda gĩa 3. Ningĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro, no kaba mũmaguũragie moimbũke. Gĩtanda kĩa nduma ndũkagĩe ngwatanĩro nakĩo. Mũthiage kũrarĩrĩra magongona-inĩ ma ũthamaki wa thũ itũ. Ũkaragĩrwo handũ kamũrengeti ũgakoma. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ ũcio rĩ, tigagai kũgwatanĩra nao maũndũ macio. Nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma. Ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ tũthurĩtwo na tũkaamũrwo rĩ, rekei tũtige gũikara ta nduma. Rekei tũtige gũikara kũrĩa twarutirwo. Ngai arotũteithia mũno tũtaũkwo nĩ ũhoro wa gĩtanda kĩa nduma. Nĩ kũ gũkũ thiaga kũrarĩrĩra? Githĩ ndwoimire kuo? Ngai arotũteithia. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũthamaki. Umai itanda-inĩ cia ũthamaki wa nduma. Umai itanda-inĩ cia nduma. Ũkĩra warahũke. Uge gĩtanda gĩkĩ gĩa ũthamaki wa nduma nĩ ndatigana nakĩo. Tondũ nowe wĩtwaraga na nowe wĩkomagia ho. Na nowe uga ona nĩ ngũrarĩrĩra nĩ gwatuka mũno. Ngai witũ arotũteithia. Arahũka, ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Itanda-inĩ ici wamũraga cia gũthiĩ gwĩkomia kuo cia ũthamaki wa nduma, tigana nacio. Tigana nacio. Bwana asifiwe sana. Niwe ũĩ ũraragĩrĩra kũ? Niwe ũĩ itindo-inĩ iria ũraragĩrĩra? Ndakwĩra gĩtanda gĩa ũthamaki wa nduma rĩ,
nĩ wakĩona. Ndakwĩra gĩtanda kĩa nduma rĩ, nĩ wakĩona. Na nĩwe wanetwara na magũrũ maku uma gĩtanda-inĩ kĩu kĩa nduma. Warahũke tondũ ihinda rĩaku nĩ ikinyu rĩa kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, rĩa kũina rwĩmbo nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera tondũ ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia atũme tume itanda-inĩ cia ũthamaki wa nduma. Gĩtanda gĩa ũthamaki wa nduma nĩwe wĩtwaraga, nĩwe wĩikagia kuo. Ona ũkenda kũina rwĩmbo nĩ kũrarĩrĩra ũrarĩrĩire, no waririkana wĩ gĩtanda-inĩ kĩa nduma rũtingiuma kanua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Uma gĩtanda-inĩ kĩa nduma. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rĩ, tigagai kũgwatanĩra nao maũndũ macio. Nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma, na rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri, nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga. Maciaro ma ũtheri nĩ monekaga, na ũhoro wothe wa gwĩkana wega na wa ũthingu, ona ũhoro ũrĩa wa ma. Na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Menya kũrarĩrĩra gĩtanda-inĩ kĩa nduma ũndũ ũcio ndũkenagia Mwathani. Ningĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro, no kaba mũmaguũragie mũimbũke. Nĩugĩte ngwatanĩro na gĩtanda kĩa nduma. Nĩtũgĩte ngwatanĩro na itanda cia nduma. Nĩtumei tũcitige na itige gũtuoha. Itanda cia nduma ciũgo na ũragũri nĩ itige gũtuoha. Itanda cia nduma cia ũmaraya na ũici na ũtharia nĩ itige gũtuoha. Itanda ici nĩ itige gũtuoha. Nĩ ihinda ritũ twarahũke. Itanda cia maũndũ ma nduma nĩ itige gũtũnyita mĩgwate ithuĩ. Nĩ itige gũtũnyita mĩgwate ariũ na ithe witũ. Tiga gwĩtĩkĩra kũnyitwo mĩgwate nĩ gĩtanda gĩa ũthamaki wa nduma kana gĩtanda kĩa nduma. Ĩtĩkĩra kuma gĩtanda-inĩ kĩa nduma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tarora raini ya 12. Reke tũcokere yothe tũthome tũthiĩ tũnyitithanĩtie, ũigue ũrĩa ũkũigua wega na ũrĩa ũkũnyita wega, na njokagĩra rĩmwe na kerĩ na gatatũ nĩgetha ũnyite. Tondũ ũcio rĩ, tigagai kũgwatanĩra nao maũndũ macio. Acio matũmaga ũkome gĩtanda kĩa nduma rĩ, tiga kũgwatanĩra nao. Nĩ waigua? Nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma. Githĩ ndwarutirwo nduma-inĩ no kĩehererio gĩtanda gĩkĩ kĩa nduma? No rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri, nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga. Ariũ na ithe witũ, githĩ maciaro ma ũtheri mationekaga? Maciaro ma nduma rĩ, mwanyitanĩra namo nĩkĩ? Na ũhoro wothe wa gwĩkana wega na wa ũthingu, ona ũhoro ũrĩa wa ma. Ngai arotũteithia. Na mũroragie maũndũ
mumenye maria makenagia Mwathani. Githi ndukigimarite ndugikuranite wega na uru. Githi ndui maundu maria makenagia Mwathani. Ndume gitanda-ini kia nduma. Tondu ni ui maundu maria makenagia awa. Ni ui maundu maria makenagia Mwathani. Ni ui maundu maria makenagia Ngai witu. Ni umoi. Ngai arotuhonokia. Ningi mutikanagie ngwataniro na aria marutaga mawira ma nduma-ini. Ni waigua ni wakanio. Andu amuraranagia nao nduma-ini. Mugokirania nduma-ini. Werwo mutikanagie ngwataniro na aria marutaga mawira ma nduma-ini. Maria matari na maciaro. Mawira ma nduma matire umithio. Gitanda kia nduma gitire umithio. Matire maciaro mangioneka. Kaba guoria itanda cia nduma uria itarie nigetha ciumbũke. Nigetha kiugo kia Ngai kihunje. No nene wa Ngai witu wonekane. Utorania wa Ngai witu wonekane. Teke tuingĩrĩra-inĩ ya 12. Uthikiririe uigue. Bwana asifiwe sana. Tondu ri ona kwaria uhoro wa maundu maria mekagwo na hitho ni andu acio ni undu wi thoni. Andu acio me itanda-ini cia nduma kwaria maundu maria mekagwo itanda-ini icio cia nduma ni undu wi thoni. Ndiũĩ kana nĩ waigua. Kwaria uhoro wa maundu maria mekagwo na hitho hitho-ini ni andu acio ni undu wi thoni. Ngai witu arotuiguĩrĩra tha. Kiugo kiroiga tondu ri ona kwaria uhoro wa maundu maria mekagwo na hitho ni andu acio ni undu wi thoni. Indi maundu mothe riria maguũragio moimbũke ni monanagia ni utheri. Amu kindu o giothe kiria kionanitio ni gituĩkĩte o utheri. Mwathani arogocwo. Kindu o giothe kiria kionanitio ni gituĩkĩte o utheri. Niki giki watũra komereirie gitanda-ini kia nduma. Kirutururio kionanie uge uyu niguo utheri wakwa, uyu niguo hinya wakwa, uyu niguo hoti wakwa. Ngai witu ni mwihokeku. Tathikiriria igwera-ini ya 14. Ni undu ucio ekuga atiri arahuka we okomete. Mwathani arogocwo. Niwe ndirariria. Arahuka we okomete. Uriuke ume kuri aria akuo nake Kristo ni egukwarira. Kiugo ni arahuka. Your time has come. Arise. Arahuka ihinda riaku ni ikinyu. Uma itanda-ini icio ithatu turaria uhoro wacio. Arahuka. Tigana na gitanda kiu kia nduma. Ni undu ucio ekuga atiri arahuka we ukomete. Uriuke ume kuri aria akuo nake Kristo ni egukwarira. Hallelujah. Arahuka we muthuri uyu we okomete. Arahuka we mutumia uyu we okomete. Ume kuri aria akuo tondu aria mari itanda-ini cia nduma ni aria akuo. Mareka maundu mathoni na ndungihota kwaria. Mareka maundu mathoni ona ndungihota kumathikiriria. Na wona wetikira na warahuka we okomete. Uriuke ume kuri aria akuo nake Kristo ni egukwarira. Tondu mehia ni gikuo. Musara wa mehia ni gikuo. Kiume musara-ini uyu wa gitanda giki kia nduma. Ume musara-ini uyu wa gikuo. Warahuke warirwo ni utheri wa Mwathani witu Jesu Kristo. Warirwo ni utheri wa Mwathani. Warirwo ni uhoti wa Mwathani.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria wĩra-inĩ ya 15 no thikĩrĩrie wega haha na ũnjigue. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ, tũtigũkorwo tũrĩ itanda-inĩ icio ithatũ. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka na nĩ ihinda rĩa kwĩmenyerera na kũmenya na gũtaũkwo gĩtanda kĩrĩa gĩkuohete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Atĩ nĩ ũndũ ũcio ekuga atĩrĩ, arahũka we ũkomete. Arahũka we ũkomete. Laini ya 14. Nĩ ũndũ ũcio ekuga atĩrĩ, arahũka we ũkomete. Nĩ ya Efeso 5:14. Ũkomete nĩkĩ? Arahũka we ũkomete. Tondũ ihinda rĩaku nĩ ikinyu rĩa kuma itanda-inĩ ici ũkomete. Nĩ kwĩrorerwo arahũka, arahũka, arahũka. Ũguo nĩ toro ũrĩ no ũkomeire gĩtanda. Ũgakomera gĩtanda kĩa mĩrimũ, ũgakomera gĩtanda kĩa rũkũngũ. Na gĩkĩ kĩngĩ tũiga nĩ gĩa kĩ? Toko nĩ mũkomire andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ ũndũ ũcio ekuga atĩrĩ, arahũka we ũkomete gĩtanda-inĩ kĩa nduma, gĩtanda-inĩ kĩa rũkũngũ, gĩtanda-inĩ kĩa mĩrimũ. Arahũka we ũkomete na warahũke narua. Ũriũke ume kũrĩ arĩa akuũ, nake Kristo nĩ egũkwarĩra. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩra kwarahũka we ũkomete. Ĩtĩkĩra kwarahũka we ũkomeire gĩtanda kĩa mũrimũ, we ũkomeire gĩtanda kĩa rũkũngũ, wewe gĩtanda-inĩ gĩkĩ kĩa maũndũ ma nduma. Arahũka gĩtanda kĩa nduma, tigana nakĩo. Kĩratũma woneke ta wĩ mũkuũ, kĩratũma woneke ũkuĩte ũgathira, nginya no kanunga. Nĩ waganu. Arahũka we ũkomete. Arahũka. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩaku rĩa kwarahũka nĩ ũmũthĩ, na ihinda rĩaku rĩa kwarahũka nĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ihinda rĩaku rĩa kwarahũka nĩ rĩrĩ. Warahũke ume itanda-inĩ icio ithatũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno tũhote kwarahũka na kwarĩria itanda ici tũnyitĩte mĩgwate, kwarĩria itanda ici tuohete, citũmĩte tuoneke tarĩ mĩrukĩ tũrekĩrwo, nĩ gũkua tũrakua. Ngai atũiguĩrĩre tha mũno. Ngai atũrũĩrĩre mũno. Na Ngai witũ atũhotanĩre mũno. Arahũka. Nĩ kũrĩ gĩtanda tũkũgweta kĩ mũgendi wa kana. Ngai witũ arogũteithia ume gĩtanda-inĩ kĩa mathirĩ. Ngai twehererie gĩtanda kĩa mathirĩ. Tũtigũkomererio nĩ mathirĩ rĩngĩ ithuĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũrĩhĩra mathirĩ, ũrute wĩra na kĩo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ ũndũ ũcio ekuga atĩrĩ, arahũka we ũkomete. Njarahũke niĩ ngomete. Njarahũke niĩ ngomete. Nyume gĩtanda-inĩ kĩa nduma, nyume gĩtanda-inĩ kĩa mũrimũ, tondũ ihinda rĩakwa nĩ ikinyu rĩa kũhonio na kwamũkĩra ũhoti wa Ngai. Ihinda rĩakwa nĩ ikinyu rĩa kuohorwo, nyume gĩtanda-inĩ kĩa nduma,
njohoro nyume maundu-ini ma hitho ma nduma, maundu matangĩario maroneka methoni muno, niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Bwana asifiwe sana. Uri matu ma kuigua ni aigua. Teke tuthome laini ya 16. Efeso 5:16. Tathikiriria uigue. We, no igue ihinda rĩa kwarahuka nĩ ũmũthĩ. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Hau gai ameni. Ndũgate ihinda rĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kwarahuka. Nĩ kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhoti. Na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Ndũgate ihinda rĩa kwĩra gĩtanda kĩu kĩa mũrimũ gĩkũrekie. Ndũgate ihinda rĩa kwĩra gĩtanda kĩu kĩa rũkũngũ gĩkũrekie. Ndũgate ihinda rĩa kwĩra gĩtanda kĩu kĩa nduma gĩkũrekie. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarahuka na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ mũigua mũtigateange ihinda. Ndũgate ihinda rĩa gwĩka wega. Ndũgate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Ngai ũndeithie ndigaitange mahinda maku. Ũguo na njĩra ya ũrimũ. Atĩ na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Wakorwo nĩ ũĩ gwĩka wega, eka wega. Wakorwo nĩ ũĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, nyitĩrĩra. Arahuka. Okorwo ũrarĩ ũkarĩ-inĩ ũtigane na ũkarĩ. Arahuka. Ihinda rĩa gwĩka wega, ihinda rĩagĩrĩru nĩ rĩrĩ. Ihinda na rĩa kuga Jesũ nĩ Mwathani na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 16 yatwĩra na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte. We, nĩ maandĩko. Tũtige ũrimũ. Tigagai gũikara mũritĩte na mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Nĩ waigua? Mũtikarĩo nĩ ndibei, tondũ ndibei nĩyo ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Ũrĩu no ũkorwo nĩ wa ndawa cia kũrebia, ũrĩu no ũkorwo nĩ wa njohi, nĩ wa ndibei, ũgakirĩrĩria ũmaramari. Tume gĩtanda-inĩ gĩkĩ kĩa nduma. Ũyũ wothe no wĩra wa gĩtanda kĩa nduma. Haleluya. Rekei twĩkenagĩre na tũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, nĩguo kiugo kĩroiga atĩ nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Na thaburi, twaranagĩrie na thaburi, ti na thimo cia Gĩkũyũ. Tũrerwo twaranagĩrie na thaburi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu. We nĩ ũinagĩra Mwathani na ngoro yaku? Ũhoro ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno. Mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Kũinĩra Mwathani na ngoro na tũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Haleluya. Nĩ ũndũ mwega, nĩguo tũrathwo. Twetĩkĩra kuma itanda-inĩ ici. Hau nĩ tũkũgweta hanini ũhoro wa nyĩmbo cia kũguna maroho. Nyĩmbo cia kũguna maroho no ikũgune roho-inĩ waku na no igune mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kaba ũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, mwaranagĩrie na nyĩmbo na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Nyĩmbo cia Ngai nĩ tũciũĩ.
ti guthia maruga-ini maria mainagirwo nyimbo iria itagirire. Uthia kugweta uhoro wa Ngai maruga-ini macio kanyururio. Ni ihinda ria kuiyurio na Roho Mutheru. Mwaranagirie na thaburi na nyimbo cia Ngai, ona nyimbo cia kuguna maroho ma andu, mukiinagira Mwathani na ngoro cianyu, mukimuhuragira kinanda. Mwathani Ngai witu arotuteithia. Reke turikiririe laini ya 20. Ningi mucokagirie Ngai, owe ithe witu ngatho mahinda mothe ni undu wa maundu mothe thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai tuhonokie gitanda-ini giki kia nduma. Uguo twataririo horo wa nduma na horo wa kwarahuka ni kiugo giaku, ni ithue wariria, ni ithue twathoma na ni twaigua. Tuhe mbuguiro, ke tutige kwaragia maundu ma guthira, twaragie maundu ma kwaraniria na thaburi na nyimbo cia Ngai, ona cia kuguna maroho. Ngai ndukareke tute ihinda riri tondũ ria gwika wega. Aria mekuona gwika wega ni kuhanda mbegu, ndukareke ciage kumera. Aria mekuona gwika wega ni kuruta igongona, ndukareke riage kumaririria thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai kigongona kiama ni twaiguithika, ni ndaiguithika kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Kuri andu warahura muthenya wa umuthi, kuri andu renda kwarahura muthenya wa umuthi financially, kuri andu waruta rukungu-ini rwa murimu, kuri andu waruta gitanda-ini kia murimu, kuri andu waruta rukungu-ini gitanda-ini kia rukungu, kuri andu waruta gitanda-ini giki kia nduma, kuri andu wohora mathina-ini, kuri andu wohora mirimu-ini. Ngai ni wigocithitie, ni ngwenda kuona hinya waku no nene waku uria utariĩ. Aria kuohora kioho-ini kia mathina na mathiri, mbegu iria mangihanda reke imere, igongona riria mangiruta riamukire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake, na ndakarute kindu ta egukiwira ruo, kana ari kuringiririo aringiriirio arute, nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete, niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake. No wirutire kuhitukira paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Wathani wakwa thina nyota weri-ini, araguna nyota ni muingi ma, nĩngwĩrirĩirie
ituraga na minoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha yeanaioru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu. Na nĩ njũĩ andũ rĩngĩ nĩ mahĩtagwo nĩ gatoro mũndũ agacũnga, no nĩ njũĩ nĩ mũcokaga mũga catch up. He mũndũ wanjĩra haha nĩ arũgĩrĩrwo atĩ nĩ acũnga ndagĩka ta 10. Ndanaigua wega ũhoro wa gĩtanda kĩa nduma, nĩ egũcokera tondũ nĩ ũhoro wĩ YouTube-inĩ, na nĩ ũgũcokera kahora wĩ wiki. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ ngenaga nĩ andũ akwa tondũ maragia ma. Bwana asifiwe sana. Na o kĩrĩa ũngĩenda kũruta nyũmba-inĩ ya Ngai gũtiũragio, o kĩrĩa ũngĩenda gũsupport wĩra ũyũ nakĩo gũtiũragio, na ndũkanaire kĩrĩa gĩothe ũrasupport wĩra wa Ngai nakĩo, na ndũkanatuĩke mũrĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 8, na nĩ twakĩrĩkirie Danieli 7 na tũkĩambĩrĩria Danieli 8, no ndĩrenda kũmĩcokera tondũ no nginya tũtigĩrĩre nĩ twarĩkia ibuku rĩa Danieli, na tondũ rĩrĩ tũkũrĩkia narua nĩ tũkũmenya ũndũ ũcio ũngĩ tũgwĩka nĩ ũrĩkũ. Hallelujah. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 8,
Atĩ na rĩrĩa Belisazaru akorirwo athamakĩte rĩ, o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake, ngĩkĩona kĩoneki kĩngĩ, o niĩ Danieli. Nĩndĩrakũria andũ aya matitigithagĩrio cioneki-inĩ. Atĩ o niĩ Danieli, nakĩo kĩarũmanĩrĩire na kĩu kĩngĩ ndonete mbere. Bwana asifiwe sana. Naguo ũndũ ũrĩa ndonire na kĩoneki kĩu nĩ ũyũ. Nĩ kuona ndonire atĩ ndĩ itũũra-inĩ rĩa Shushani, o bũrũri wa Elamu, na nĩrĩo mũciĩ wa mũthamaki. Ningĩ ũngĩrota rĩ, ngĩona ta ndĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rwa Ulai. Laini ya gatatũ. Ningĩ ngĩgĩtira maitho, ngĩcũthĩrĩria ngĩona ndũrũme ĩrũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rũu, nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ. Nacio hĩa icio ciarĩ ndaya, na rũmwe rwacio rũkaraiha kũrĩ rũrĩa rũngĩ. Naruo rũu rũraya rwamerete thutha wa rũu rũngĩ. Laini ya kana. Ngĩcoka ngĩona ndũrũme ĩyo ĩgĩkimana ĩrorete mwena wa ithũĩro, na wa gathigathini, ona wa guthini, na gũtiarĩ nyamũ ona ĩmwe yahotaga kũmĩtiria. Ningĩ gũtiarĩ na wa kũhonokania harĩyo, no gwĩka yekaga o ta ũrĩa ĩyendeire, na igetũgĩria. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩngĩ ndungata ĩno ya Ngai yonire hĩndĩ ya mũthamaki ũcio wetagwo Belisazaru. Na nĩ ihinda rĩu akoretwo agĩthamaka. Na Belisazaru nĩ ndakwĩrire nĩ mũriũ wa Nebukadnezaru. Ngwĩciria kwa magirigagia na Zaru, Nebukadnezaru, Belisazaru. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩrota kĩroto kĩngĩ. Akĩona ũhoro wa ndũrũme. Na ndũrũme ĩno yerwo nĩ yetũgĩragia, na nĩ yeyonaga ĩna hinya mũno. Na yarĩ na hĩa igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga kana kĩoneki gĩkĩ kĩa Danieli aratũtarĩria gatwĩra atĩ hĩa icio ciarĩ ndaya, na rũmwe rwarĩ mbere wa rũrĩa rũngĩ, na rũmwe rũkaraiha mũno kũrĩ rũrĩa rũngĩ. Na rũu rũraya rwamerete thutha wa rũrĩa rũngĩ. Rũrũ rũraihu rĩ, rwarĩ thutha, rũrũ rũkuhakuhĩ rĩ, rwarĩ mbere. Wĩcirie ũhoro wa cioneki cia Ngai. Na ndũrũme ĩyo onio, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩonire ĩgĩkimana ĩrorete mwena wa ithũĩro. Ndũrũme nĩ ikimanaga ũguo mũtwe. Nĩonire igĩkimana irorete mwena wa ithũĩro, na wa gathigathini, ona wa guthini. Ũguo yakimanaga na mĩena yothe. Na gũtirĩ nyamũ ĩngĩ yamĩtiragia. Na gũtiarĩ nyamũ ĩngĩ tayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na rĩrĩa ndecũranagia ũhoro wa kĩoneki kĩu, laini ya gatano, na rĩrĩa ndecũranagia ũhoro wayo, ngĩkĩona kĩrũhĩ gĩgĩũka kiumĩte na mwena wa ithũĩro, gĩgĩtuĩkania thĩ yothe, nakĩo gĩtiahutagia thĩ gĩgĩthiĩ. Nakĩo kĩrũhĩ kĩu kĩarĩ na rũhĩa rũmwe rũnene mũno thithi. Ta njĩrai kana nĩ mũĩ kĩrũhĩ nĩ gĩtũ. Tũtanakĩra hau. Kĩrũhĩ nĩ gĩtũ. Nĩ hagĩe mũndũ anjokerie kĩrũhĩ nĩ gĩtũ, ndikuma hau.
tondu na twakira hau tutamenyete kiruhi ni gitu ni ugwati na kiruhi giki kioneka kirathi henya gikirite Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩcũrania ũrecũrania ũhoro wa kĩoneki wacoka wona kĩrũhĩ gĩgĩũka kiumĩte na mwena wa ithũĩro gĩgĩtuĩkania thĩ yothe na gĩtiahutagia thĩ gĩgĩthiĩ ũguo kĩageraga rĩera-inĩ. Nakĩo kĩrũhĩ gĩkĩ kĩonwo rĩngĩ kĩarĩ na rũhĩa rũmwe rũnene mũno thithi. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda mũnjĩre kĩrũhĩ nĩ kĩĩ. Agĩkũyũ aitũ Mwathani arogocwo. Nakĩo gĩgĩkinya he ndũrũme ĩyo yarĩ na hĩa igĩrĩ o ĩyo ndonete ĩrũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ, nakĩo gĩkĩmĩrũgĩrĩra na hinya wakĩo wothe gĩthũgũtĩte. Kĩrũhĩ nĩ gĩathũgũta. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩgũtha ndũrũme ĩno na hinya wakĩo wothe kĩmarakara-inĩ. Ningĩ ngĩcoka ngĩona gĩakuhĩhĩria ndũrũme ĩyo kĩhĩte nĩ marakara nĩ ũndũ wayo, gĩkĩmĩgũtha gĩkĩmiuna hĩa icio ciayo cierĩ. Na tondũ wa ũrĩa ndũrũme ĩyo ĩtarĩ na hinya wa gũgĩtiria gĩkĩmĩikania, gĩkĩmĩgũithia thĩ, gĩkĩmĩrangĩrĩria na thĩ, na gũtirĩ mũndũ wahotaga kũhonokia ndũrũme harĩ kĩo. Kei tũkinyie hau atĩ gũtirĩ mũndũ wahotaga kũhonokia ndũrũme harĩ kĩo. Twakinyia raini ya 7, rũciũ tũkambĩrĩria raini ya 8, no nĩ tũkwamba gũthoma reference ya haha nĩgetha tũtigathiĩ kuku wage kũnyita, na tũmenye ndũrũme nĩ kĩĩ, yagũthwo nĩ kĩĩ, yoinangĩrwo hĩa nĩ kĩĩ, kĩrũhĩ nĩ kĩĩ, gĩoka kĩrũgarũgĩte na mũhahĩ wakĩo na ihenya rĩakĩo na gĩtirahutia tĩri, na gĩoka kĩagũtha ndũrũme ĩno ĩkuonekete ĩna hĩa igĩrĩ, rũmwe rwa thutha rũraihu na rũmwe rwa mbere rũkuhĩ. Hoimĩra kĩndũ kĩngĩ kĩna hinya kĩretwo kĩrũhĩ, kĩroka ihenya kĩna mathũgũta nĩ tondũ wa ndũrũme ĩno. Ndagũtarĩria ũguo nĩgetha utafakari yayo, nĩgetha tũgĩthoma reference nĩ ũgũkorwo wahũthĩrwo na wataũkĩrwo. Ngwĩraga tũtingĩrũga handũ tondũ ndiragũteithia. Kaba tũthiĩ kahora no ũnyite no ũtaũkwo, nawe ndũkangũithie na kũnjĩra ndũnanyita. Nĩ ũkandĩka handũ nĩgetha ũkaririkana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ingĩkinyia hau andũ a Ngai njuge mũrathimwo githĩ ona inyuĩ to mũgũkiuga ngĩrathimwo. Kei tũhoe. Wĩ Ngai, nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Tũrute gĩtanda-inĩ kĩa mĩrimũ na nĩ tweruta kuo nĩ twarahũka. Tũrute gĩtanda-inĩ kĩa rũkũngũ na nĩ tweruta kuo nĩ tweribariba. Tũrute gĩtanda-inĩ kĩa nduma nĩ tweruta maũndũ-inĩ ma nduma. Gĩkĩ gĩtanda tũtikũhutia rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrutani ũyũ ũkoragwo wĩ waku Mwathani. Ndahoya ũhe andũ aya wendo wa kũũthikĩrĩria na kũũnyita, na arĩa wathaga maũhandĩre mbeũ makaũhandĩra mbegũ, arĩa wathaga maũrutĩre igongona makaũrutĩra igongona, tondũ nĩ gwathana wathanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ niĩ ndeka o ta ũrĩa ũkũnjathĩte. Kũigua nĩ maigua, gũthikĩrĩria nĩ mathikĩrĩria.
Riu nĩ ihinda rĩa mũndũ atue itua rĩa kwarahuka. Nĩ kũrĩ andũ mekuhanda mbeũ maririkanwo financially, kũrĩ andũ mekũruta iruta magongona mao mamũkĩrĩke, kũrĩ andũ kwarahũra itanda-inĩ, kũrĩ andũ waruta rũkũngũ-inĩ, kũrĩ andũ waruta ũthamaki-inĩ wa nduma. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndeka o ta ũrĩa ũkũnjathĩte. Njiguĩrĩra tha na ũhithe mũno nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tutigũkĩonana mathaa ma hwainĩ na turirikane Mandel Prayers itũ tũmĩhoere mũno tondũ igakorwo ĩrĩ anointing service. Na ũngĩkorwo wĩna mũndũ waku wĩ bũrũri wa Kenya na wĩ bũrũri wa kũraihu mũtũme oke arũgame ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake. Mirango ni hingũkaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkaha karwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa 9 arĩguo Septemba, tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njeri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.